Thikũ nini tu thutha wa thama ya arutani kuma kambuni-inĩ ya Minet nginyagia mũbango-inĩ wa ũrigitani wa SHA, rĩu kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC nĩ yambĩrĩirie gũthũrima ũrĩa mathibitarĩ ma thirikari marakinyanĩria motungata maya kũrĩ arutani. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC JAMLECK MUTURI agĩtinda thibitarĩ-inĩ mũnene wa NAIKURU PGH kũnyabara ũrĩa motungata ma ũrigitani maratwarithio na mbere rungu rwa mũbango wa SHA, kũrĩa erĩire arutani motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Reservation time is 0 time because you just key in the ID number and your data pops up. And that's a transition, the smooth transition. We ensure that has to be there so that our teachers do not have a problem. Muturi augite mutaratara uyu wa SHA ni uhete murutani mweke wa kurũgamĩrĩrwo motungata-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ arĩ hamwe na amemba angĩ atano arĩa marĩ rungu rwake. In this cover now, it is taking care of 5 dependents. And therefore it means that the teacher, who is the principal person, and 5 more dependents under him or her. Mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa NAT rũhonge-inĩ rwa NAIKURU niwe Anthony Gioshe augĩte ona gũtuĩka mathibitarĩ makĩria ma 9,000 nĩ meyandĩkithĩtie harĩ mũtaratara ũyũ wa SHA, harĩ bata mathibitarĩ mangĩ na makĩria marĩa marĩ rungu rwa makanitha kwĩyandĩkithia na mũtaratara ũyũ nĩguo gũkinyanĩria arutani aingĩ. You call upon maybe the commission chair and your team, declare across the country, maybe of other facilities which we are going to share with you after this, whereby maybe you have not entered in the agreement, signing of the agreement and so on, like the faith-based facilities, like we had a Stad Kijabi Hospital, Mission Hospital, and others, so that at least we can come on board. If there are some hospitals that are not yet empaneled, we are going to liaise with the SHA to ensure that all the hospitals are empaneled and our teachers receive the services that they require. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa NAIKURU level 5 niwe ndagĩtarĩ James Waweru akiuga nĩ mekuongerera maabitha angĩ a ũtungata wa SHA thibitarĩ-inĩ ũyũ oro hamwe na aruti a wĩra angĩ nĩguo gũteithia harĩ kũhe arimũ motungata mega. The good thing is that we have currently we have modern equipment. We have a new CT scan, a new lab. So we are expecting the teachers, and we are promising the teachers the best care that they can get as public servants. Of course, we are alive to the fact that sometimes they'll have to come to hospital before they go back to class. So we are all prepared to cater to that kind of demands for the teachers. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya NAIKURU, nĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.